Gikundi kimwe kia athuri na atumia aria magomanaga mwena wa Riruta Satellite oguku Nairobi ni kimwe kia ikundi nyingi iria ciumiritie gucariria a Kenya njira ya kuriganirwo ni uhuthiri wa minyore muno ukui-ini wa mirigo. Karika ni gikundi kia andu akuru kuma icigo nyingi guku Nairobi aria macokanagirira gwikuria na njira ya gutuma ciondo iria cia gutama itemi nene hari kunyihanyihia thina wa kwaga gia gukua indo wona maratathi ma minyore manino. Kuma riria twamenyire thirikari ni irarugamia uhoro wa guthondeka maratathi ma naironi, ithuĩ ta Karika na ikundi citu cia akuru kuma Kibera, Embakasi, Kangemi na Rwesabu na kungi twanjĩrĩirie wĩra wa gũtumaga ciondo cia makongo. Gukinyaniria na thita cia utuku wa tariki 27 watho wa kunina maratathi macio nĩrĩo ũkanjia kũrutithio wĩra. Ũguo mũndũ ũĩ nĩ wa thogori no nginya ebange na kĩondo ona kana gĩkabu. Ona thengia ya amwe a athondekia maratathi macio kũhanda cira igoti-inĩ makĩregana na watho ũcio, thirikari no ikinyĩrĩirie atĩ watho ũcio no nginya ũrutithio wĩra. To say that the plastic carrier bags, the ban is very critical in reducing pollution of our environment. Mĩaraho ya ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa kindĩra kũninwo kwa maratathi ma minyore na kuga watho ũcio ũkwanjia kũruta wĩra kuma Jumatatũ yũkĩte. Seeking a conservatory order staying the implementation of the Gazette notice contained in legal notice number 2334 and 2356 is rejected. Course of the application shall be in the course. Dated and signed at Nairobi on this 25th day of August 2017 by myself. Gikundi ta gĩkĩ gĩa Karika na andũ angĩ arĩa marathondeka maratathi matangĩthũkia marĩa matũrigicĩirie maya kũgunĩka na gũkindĩrwo kwa watho ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kuraya.